Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtwara bũrũri nginyagia kĩrathi kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, mũingĩ wa Kenya nĩ nginyagia wĩtĩkire gũtwarana na kĩoneki gĩkĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya Kenya. We cannot continue funding essential infrastructure through unsustainable borrowing and burdening taxpayers with additional taxes. But neither can we afford to postpone these imperatives without risking our future. Ĩno nĩ mĩario ya President Ruto harĩ ciikaro-inĩ cia mbunge hĩndĩ ya kũheana ndũmĩrĩri ya harĩa bũrũri ũrĩ, akiuga nĩ agekĩra kĩrore watho wa kĩgĩna kĩa waki wa barabara mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. This is why we will establish the National Infrastructure Fund, whose architecture will be underpinned by the reforms in the Government-Owned Enterprises Bill passed by this August House that I will sign into law tomorrow. President Ruto augĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũkuui nĩ iharĩirie waki wa barabara makĩria ma kilomita 2,500 cia barabara nene na barabara kilomita 28,000 ciĩkĩrwo rami kahinda-inĩ ka mĩaka 10 yũkĩte. The Ministry of Roads and Transport have already mapped out a comprehensive network of 2,500 kilometers of highway for dualling and 28,000 kilometers of road to be tarmacked over the next 10 years. President Ruto augĩte thirikari nĩ yarire mĩtaratara ya kũrutithania wĩra na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhe ũthiũ mwerũ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na iharo cia ndege cia Mombasa na Lamu nĩguo kũnina mathĩna marĩa makoretwo magĩtũnga rũhonge rwa ũkui wa ndege thutha wa mwaka ũmwe. Or the national revenues at our disposal. There is need to deploy our national assets available to us in creating public-private partnerships that will crowd in the enormous pool of private sector resources available regionally and globally. Oho President augĩte kiumia tũrorete nĩ agakorwo akĩrũgũria waki wa kilomita 170 barabara-inĩ ya Rironi, Naivasha na Ikuru ĩrĩ Mau Summit, na oho arũgũrie waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mai Mahiũ nginyagia Naivasha. Hamwe na barabara iria President eranĩire nĩ barabara ya Kiambu gũthiĩ Nduberi, barabara ya Karatina na Nyuki gũthiĩ Isiolo, barabara ya Makutano Embu gũthiĩ Maua na barabara ya Naikuru Nyahururu gũthiĩ Karatina na icigo ingĩ cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.